Mawatosha. Na gasagine kau irafune icio gatura kama ku muhe cimwe ciano na itithomaga ona rosini tutifataraga guceta aramu ma ikumi na imwe wagacie mwanani akumosa na nie twendogo na muno nao narevia cio na no endogo yakwa yukagira ha guthiko macokia guongoha to ni marutire tondu wana anyua ri akoma kuria farari arutago mufuto akiboro rau nacio ciana ici tondu ni irathiĩ ri na rau ndathi ndĩ nako ndĩraumagaria ri ngamenya mwana o handũ athome mbicano nduaga mĩhũrũra ngamoha ngambatia mũbutwo ngoha kĩroko thinacara matiranyua cai marathiĩ hau na maranyua gacohi gacigiste ciana citũ cia thukuru cia Maragua secondary school Maragua range ikiuma hena njohi ĩngĩ harĩa ĩretwo Kenya mpya ciana ciakwa mbata ũguo kĩgoro iroka irogetwo na hau hawa mwati ciana citũ cia thukuru ya Maragua range na nĩ ithomaga biũ ithũkĩtio nĩ njohi icio biũ ũmũthĩ ũyũ watukũ ũyũ rĩu ndĩ haha tũirwo ng'ombe thaa inyanya ithuĩ gwakĩ ũguo mbuĩ nĩ amaimagĩra tũgekora twĩ bara twageria kũhenyũka tũtirahota anake na wamwe nĩ arĩu ona maumĩra tũmoragia rĩu ũkũnyita ũwe njohi icio rĩ cirenderio kĩrabu nĩkuo irĩ njohi icio rĩ ciũkĩte na cili ya caps ũguo wathiĩ kũu twathiĩ kũu tũrĩ atumia twathiĩ kũrora mũno rĩ agatwĩra njohi yake nĩ license ona wanyita mũndũ nĩ anyitwo athiĩ mbere agathiĩ ahakana ahakana niĩ ngiuga korwo irabu icio no cimo license ma noguo tũngĩhonoka ta atumia ũguo tũcemanĩtie rĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka it is true part of some of our administrators wanakura our police officers are also corrupt ta atumia tondũ nĩo ene mĩciĩ tondũ nĩo magĩtigirwo kuo ĩ twĩ desperate atĩ tũtirĩ ũndũ tũngiuga kwĩ ũndũ tũngĩcangĩra kũhũrana na njohi ici tutatoka hapa tukiwa na kikosi ya wale wa mama manga we wagũcoka na thutha ũcoke ire ambao tutatembea nayo na tutaenda na wards na tutakuwa tunatembea kwenye tunajua kuna vilabu kule vijijini vilabu zote tunasema zirudi town.